Tauni ya Thika nĩ ĩmwe ya tauni iria ciũĩkaine na ũingĩ wa ũkui wa nduthi, tuk-tuk ona mĩithikiri. No ica-inĩ ikuhĩ atwarithia nduthi na tuk-tuk makoretwo matekuonana maitho kwa maitho tauni-inĩ ĩno mwena wa matereba a tuk-tuk makiuga atwarithia nduthi maingĩrĩte thitĩnji-inĩ ciao na kwĩhanda kuo makĩmarutũrũraga. Twĩbangĩte na tũkuaga customer aitũ wega na tũtikoragwo ndũrĩ waigua kĩndũ kĩũrĩire tukutuku-inĩ, gũtirĩ customer ũrĩ wathiĩ agateta akauga atĩ nĩ aiyĩtwo, no ũrakora atĩ ithuĩ twenda marima marĩa tuonio nĩ admin nĩ tũrathiĩ kũrigĩrĩrio nĩ cartels aya nduthi na matirehaga nginya ona ciringi ona ĩmwe, arabu magacoka makeyarĩra kũrĩa Kĩganjo. Andũ a tukutuku nĩ moimĩte o kũrĩa kwao Kĩganjo na kũrĩa makarũrũngana magoka gũkũ taũni moke gũthũkia wĩra witũ. Irihari haha ithuĩ tũrũgamĩte haha ũguo haha stage-inĩ itũ, ithuĩ tũraiya mũthii ũmwe ciringi 50, nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara, korwo nĩ mathi methe irima handũ hangĩ-rĩ, hau ũngĩkorwo ũyũ ũndũ ũngĩ no marokore o haha maitho-inĩ maitũ. Marorota ma MC amwe a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana kũhũthĩra atwarithia nduthi nĩguo itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni-inĩ ĩyo rĩkinyanĩre, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Thika, ũndũ ũrĩa atwarithia nduthi mareganĩte naguo. Ningĩ wakua ona ndũĩkaine kũrĩa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku ũgetio ciringi 50, ũgakĩmũria family yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩ bara, na nĩ mũndũ wa nduthi ecĩndi-inĩ yake, mũndũ ũyũ-rĩ wĩra-inĩ wake na niĩ ndinamũria wĩra wake. Warega gũcooperate kũheana ciringi 50 ona wĩtithagio customer aku nginya mbara na matiroraga ona ũkuĩte ũ, matimenyaga kana nĩ family yaku, matimenyaga kana nĩ mũrwaru, matiroraga nginya mĩaka ya customer ũrĩa ũkuĩtwo tondũ amwe nĩ akũrũ, no nĩ tũregete maũndũ mau. MCA wa wodi ya Hospital John Njiro augĩte atwarithia tuk-tuk makoretwo makĩregana na mũbango wa gũcokia ũrũngĩrĩru taũni-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na ngucanio ici. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma cartel marerwo thirikari ya Kiambu. Ithuĩ witũ no kũrora mĩbango na ũrĩa stage ciheanagwo, na tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuk-tuk kana nĩ mũndũ o wothe nĩ ũndũ wa security ya prison na andũ amũkĩrĩti maheo nafasi ya kũruta wĩra. Atwarithia ya tuk-tuk marenda magayanio thitĩnji iria ithondeketwo na ũigananu handũ ha kũhingĩrĩrio kuma wĩra-inĩ ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.